no ndimitire ngwataniro yaku yakinya andu magoka tondu Wamaru ena kiama giake Kalonzo ena kiama giake Gachagua ndari Martha Karua ni nyumba arahakire rangi nguru na nona ni marugamite na Raila itakuga ni athamite Azimio agietha kiama kingi giake muungano ucio uguo uranyitanite uguo ri ni urokire kahinda gatari kega tondu wa mbere githurano kimiaka 3 iroka na no ithu tuthuraga president kuringana no uguo kuhana no uringana Kibaki athurirwo ni naki mieri 3 murwaru githurano gia president Kenya ni kia mieri 3 Uhuru na Ruto mathurirwo mena cira wa Hague ona mundu uri rokire guthurwo na njira itiganite ni mundu witagwo William Ruto no tondu athurirwo thiini wa ofisi koguo ri ari na mahinya ma thirikari na ni ekire campaign yake thiini wa thirikari miaka 4 koguo okagira ena maundu mothe athima ucabithi athi kuria athi agakora ena thirikari riu ameguku ri matirahota matingihota tondu matire na mahinya macio maguturia Mount Kenya miaka 4 ya Ruto ya campaign ningi tukorwo na miaka ingina ya Gachagua na Martha tutingihota ni tukuhatiriria andu aitu muno nimekuremwo ni kuruta wira tondu miaka 10 mwika campaign ri mugeka atia na gitaru gia gatagati Mount Kenya kirutite mo president matatu na no turonania twina mathina ingiurio muno timing ino ti njega ya gwika githurano ya gwika campaign ni mangieterera tutingie miaka 2 maragire ona no mende muno kuruta president ona mbere ya 2027 Kenya guthigigotekeka Ruto athanite miaka 2 na ndiroiga ati ni Ruto ndira defend Moi athanire 24 tumwirero ire uguo na uthire kundu tungimutwara Kenya githurano giakio timetable ni miaka 5 na ona makimurutaga ri na nie ndikurega ri he maundu ma thirikari matahingite twina nyamu iretwo IBC selection committee ndireka do interview ma commissioners tutire na IBC thaici gutire hindi kugithurano thaici ithurano iria tungitariria gwika ni icio cia by elections ona right now ni cirongerekire cia 10 icio no cio tungihota gwika are no kuga maruga no mamurute njira ya kuruta William Ruto ni through the ballot gutire njira ingi igutikurithire njira ingi onemwe tuingira muthenya wa umuthi ni nyonire munene waku Raila Odinga tondu we okire murumiriri muno wa ODM na Raila Odinga kiaria ira ni ndiraiguira makimuikiria miario ukamwena uyu ungi ona woka guku ona no tukuhe gia president iko ungikinya no tukuhe riu rugame turenda agenda itu ni kweheria mundu uyu Raila umuthi ameta mikora ameta ni mikora ni riri muthungu igite atiriri mundu angikuhenia rimwe thoni hariwe no angikuhenia meri thoni hariwe harini ni hari ya henetie meri ahenia rimwe thoni hariwe no angihenia meri ri nie ni kuigua ki nani ithue turi andu a Mount Kenya ni turika campaign ire ekirwo Kibaki ni Raila na ekirwo atiriri no goka guthurwo tukimuhenia rimwe riu ri ndonire riu turenda kumwira ria keri na tukoria atiriri hi campaign ire rekitwo ni Gachagua akiuga Raila wira wake acokie bondo ni ekiramete go State House ndangimukuhiriria acoke akamwitira akamwira ati ena milioni 3 cia kura no akorwo nacio no ti hindi ya gwika atia ti hindi ya gwitirwo kura tuona itikinyite riu kwira Raila ati ni marenda kumuhe kura ri ahenethio muno ajire kuhenio wa miaka
ta 70 no reke tuge ta 60 riu arorete ena ite reke tuge na ite mucoke mumwire atiri ni muramuthura president Raila gutire hathara athiaga ona imwe democracy yugite gutire mundu utangiruga utangirugama ciama ici maroiga inyitaneri itirateithia mundu ona umwe especially uguo former deputy president aroiga ati ena milioni 6 ndio kane mbeca nacio vengi no ti andu no Raila nake nio ekaine na mutugo wa campaign cia thira agwa agacoka thirikari-ini thaici ni tuiguire wega akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ni raruta wira thabari no yake na ruto haria ugikarire urona tengi kinya reke ngwire gutire thirikari ithondekagirwo nja ni twaragia nake kanjira kaba wi thiini ugathuguma na nja ukira wi nja ugathuguma ki ugathuguma thiini maundu maria Raila aharirie arenda Ruto eke ndungimekira nja tariu IBC ndingithondekwo ni munja wa thirikari Raila thiini ri ni ekuhota guthondeka na ni tuwi uguo mana korwo makiruta wira na Kibaki mana rutithania wira na Uhuru koguo ni tuwi ahota kuruta wira thiini ndaru no guo aracokera koiga atiriri Kenya Kwanza ni kumithondeka ndi thiini tondu tariu right now agikonda ri thirikari-ini umenye IBC aya matingimithondeka koguo ni kuonania ati 27 iyo kuratuka gwe githurano gutigakorwo wa keri ni ekuhota guthondekithia wira wa ibande andu mo ibande Gen Z na moekura thiini hindi we na mibango no ena nja ndangihota na ndio weka ni kuhutia Gen Z muthenya wa ira ngwataniro eno ya PLP na ciama iringi Gachagua na Mathakarwa maraugire target yao muno thaici riu mekuhuthira Gen Z ni undu wa mwaka muhituku maundu maria mahanikire na riu mekorora kura ici cia anake mataikagia kura na aria matoete uhoro wigie kuya Gen Z ni gukorwo ikigarurania ithurano cia 27 ni gukorwo determinant hatagie mibango yo ina Raila ri matigeka undu tondu ringi thirikari none andu anio makarehe utiganu wa githurano mage kumahe ibande na mahage kumahe kura mundu uri ugatuma Gen Z moe kura na moe ibande ni Raila ucio wi thiini tieja aria ni kunegena maranegena ati Gen Z ni ao matari na ibande ri na matari na kura ri no mateithie mundu kweli no mage hotithio ni Raila tondu thiini ni arera thirikari tau no igua ni arikia kuga kinya shati njega andu mehererio mirigo iyo no araruta wira thiini wantu ngicoka kirikaniro-ini ri Joseph ni oheire andu ao irio no mamwendetie ego ni kumwendia mamwendetie koguo na Raila ri Raila ingira thiini ri ni ahota kumenya wega na uru no ri andu no ri andu marenda na to ndamurogoro uguo ni ndirona ni akarugama ri egutiga thondeka thirikari kane miaka iri kane mwana nuthu no ni agacoka arugame tuonawe ungiurio araga kurugama wina wira ungimuhe ndungiuga wina guo koguo no nginyagia agakorwo ballot-ini 2027 tuwe na right yake na ndukamuburime ati ndagiruo kurugama mururumo uyu wa aya a muthenya wa ira ungiuko nenehe agikinya haria wauga ni gwibanga arebanga one reke nduge kuria to ni manjitira giti higi ukuga no kuhenio ria keri ari mare riu Raila hana muiritu ana muiritu urenda kuhika andu othe niwe maretha thirikari kinya acio ira ona Kalonzo Mathakarua Rigathi ucio mangiurio marugame na Raila matingenda kurugama na Raila mangienda kurugama merani mate ni undu wa experience na miaka ndaiguire mundu arugama oiga Matiang'i ndari hana ndari haria tuna wa mbere ndari guku koguo ndungiuga ni uramwikira campaign matingihota kunyitana na uguo ronire no iriga hindi kuigua hindi kwari na tunyamu twetagwo kwiru na matumbi tugiuka tukihenia andu aingi muno makigirira mbeca tugithie supermarket riu group cia Gachagua ri
mahana kwirwo na matumbe macio githithia thirire twi kuraihu muno na githurano miaka 3 tutingeikara hau gutuike andu marirokaga magathi mathiko magathi uhiki-ini magathi kanitha-ini ati twariririe githurano gigoka thiku imwe hau tutingehota twi Mount Kenya na gicini ni ureciria hihi ta Raila Odinga abangite timu yake tondu kwina timu irahana ta irahokana Asifuna kwina timu irauga ithuĩ tutire hamwe na Kenya Kwanza kwina timu thiini wa thirikari na already amwe ni ma minister no kandi ciake arathaka ka kurathia atia tondu Sifuna angikorwo ni araregana na wendi wa kiama gusupport thirikari indangikirwo ikie riu ri we Wagimara githe ndwathamire gwĩ baba wanyu ugithii ukigia family Raila riria akinyirie miaka ĩrĩa yagĩrĩire ri oimire Ford Kenya agithii agifomu kiama gĩtagwo NDP Raila ni kweherera mareherera miaka yao ni mithiangu ni kuritaya mararitaya nake Sifuna ri 10 years from today no arugame giti kia president Babu Owino ri 10 years from today no arugame giti kia deputy president kana arugame governor mundu Wagimara ndaikaraga hau heithe Sifuna ni mugima riu nena maundu mothe ni njira Sifuna aretha ona ndari na uru na mundu ona githe nduona ni ma kuria Busia tikiama moimite aca kiama kia ODM ni kia Raila hau umenyage oguo kiama kia he mundu rajerire kiama ni kia mundu kiama ni kia mundu Raila muthi agethi kiama kingi ungitukora kuo rucini koguo ogoro uguo amona na andu aria endaga nio mathuragwo ndungithi nikio kina miaka mingi nona ciama ici ingi ni guka ciuka igathira na ithuĩ Mount Kenya ni twahitirie muno ni kuhura kiama kia Jubilee tu kiama kia Jubilee nikio kiari gitu na thiini wa Mount Kenya kwina ciama 38 cioteti Gachagua engerere kingi hoke mundu ngiguka 40 tuyuria atiriri ciama 40 ri ni iratuteithia koguo nyumba ingiura ri wagirwo gutinda ugia kengi ni twethe kiama thiini wa Mount Kenya tuiguithanie andu othe mathi kiama tu twathonde twiga ciama itire hana hari ona no gegiaku na ni giakwa no kiama ni mundu urumagirirwo toguo Mount Kenya irakarite muno Mount Kenya irakarite tundu marakara maya ni urona ta marithira ni magathira tutigutura namo especially tu ni tumenya haria twarakarire ni twaragwo ni 4th president ati inyue ndamukania gerai njireriku tukirega tukirwo mukaririra kioro na ni mane kioro turaririra na ni miaka 2 na nuthu ndenda turikiririe no Kigoma Chete auga ati muthuri ucio ni araria wega no siasa tha ici ni tene muno makiria Joan Murito wa Goje Kwanza na Christian Ndungu ona yo rauga meterere Neras Shege arauga maundu ni matige siasa cia na ihenya tukirikiriria hihi kuringana uri urona bururi ohana gicini bururi uyu tufatie gwika atia president areka atia afatie gukorwa agika atia tondu riu tuhana tatucokete riu kahinda ta ithurano tari cia mweri wa gatano kana Dithemba ni uri ngiuri ona itari mundu wa KK government no nyende tunyitirire thirikari iria iho tuona mithukia tutingiteithika ati tuge ni irathira tutingiteithika na ndaigua andu a Mount Kenya mena kaundu maroiga hau Raila ni aingirire thirikari-ini no ungirora Raila na minister na ithuĩ twina kenda ndari PS twina PS kenda ite cia pasoda twina cio ite cia parastato nyingi kinya directors twina kio korwo mugiku no athike haroige atiriri ni tuima thirikari-ino umuthi thirikari ya William Ruto ina Gikuyu athad leaders ni ahete wira na ni tuwe uguo no ni turorota andu angimoka na ringi matire na andu aingi koguo ri no mwaka andu acio marahirwo wira ni Ruto a Mount Kenya manyitire thirikari yo menayo either mekwenda
kana matekwenda tume thiini iyo niyo njira niguo wega. Aya, thengio muno ni undu wa guka thiini wa Inooro TV na ni undu wa kahinda gaku wagicoka kuria mucii ni njui ni ukwa mageni mwana ke kunjirite ngugeithie witagwo Jasper Gacunga ndageithika wa kuria Rwesabu aitagwo Rwesabu ndiye kane akarugama no ne guthia ngigitwiraga na thengio muno ni kuhe kahinda na rita riothe uri nyendaga gwa tharura ni ndiri ukahaha na ngataririo uria kwagiriire. Thengio muno tukiuma na Mungai Gicini uria ukoragwo kiama-ini kia ODM na ningi ni murumiriri wa ODM no guthathaura tu maundu matiganite mega maine no teti wa bururi wa Kenya. Mwena uria wa studio ukiririkane tutihingaga muthenya tutari na tabarira ya thande cia kiumia ndakiona mwena uria wa studio Jamba Njithi Jamba no ngaru igitagwo Martin Munene ni hariirie wega ni undu wa thande cia kiumia giki na kiumia giki Martin uteti uria wikuo ni njui wina maundu mega muno makiria koguo ngiguikiria mwaro kuri we mwiroreri wa Inooro TV ugena utuko mwega na weekend njega. Nie njitagwo Gicimo Joseph. wega muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ gũkũ ceceni-inĩ hotani ya Inooro TV na dereti iria tugukorwo tukiarĩrĩria na tukirora na thutha ni haria Gicimo Joseph akorwo agitirihira uhoro wa ndugu cia kiuteti na ndĩrenda tukorwo tukianjĩrĩria na kuria gĩcũa-inĩ kuria President William Ruto akoretwo ari kwa ihinda rĩa thikũ 6 riu arorete gutiriha kiumia tondu anjirie thabarĩ yake kana icera rĩake kuria gĩcũa-inĩ muthenya wa kiumia na President ari kuria ni akoretwo akiruguria mitaratara itiganite ya ukuria ta thitima uhoro wa farafara na maundu mangi maingi. Oho ni akoretwo na kahinda ga guthurima mitaratara iria koretwo igithie na mbere mwena ucio ta kuria mwena wa Lamu ni gukoragwo na port ikoragwo kuo na ni areririe maundu maingi maria abangire aikari akuria gĩcũa-inĩ. No thengia yoguo President ni akoretwo akiaria muno ciĩgiĩ uteti ari mwena ucio na maundu maria maingi akoretwo akiarĩrĩria ari mwena ucio ni uhoro wa kuhura aria maramung'ethanĩra akiuga agikorwo he kindu andu acio matari ni mubango kana kioneki gĩa gukorwo magicenjia bururi wa Kenya. Reke tukorwo tukigwa mĩario ya President William Ruto ari icera-inĩ rĩake kuria gĩcũa-inĩ. Hawana mpango, hawana maoni, hawana maono, hawana chochote. Niwaambie wale mwenye kuweka viongozi na kuwaondoa ni Mwenyezi Mungu, sio nyinyi. Nyinyi msijisumbue kupanga kabila hii na kabila ile, kupanga huyu na yule, kupanga haya na yale. Nyinyi tafuteni sera. Hapa tunazungumzia barabara kwa majina, nyinyi mnaongea ukabila kwa majina. President agitariria ate andu aria marang'ethanira nake gutire mubango mare naguo no tukioerera o hau Gicimo Joseph na mugeni wake makorwo makiereriria undu ungi urahanikire kuria gĩcũa-inĩ ni President William Ruto kugia na gĩikaro na mĩario na mutongoria wa mung'ethanĩro Raila Amolo Odinga uria urakorirwo agicoka kuma kuria Ethiopia thutha wake kuremwo ni kuyukia giturwa kia muikarĩri gĩtĩ wa commission ya urumwe wa mabũrũri ma Africa na eri ni marakorirwo makiuga ati ni marariria andu aria makoragwo makimanyita mbaru na nitukoretwo tukiona Raila Odinga thiini wa kiumia giki agicera kundu gutiganite kuria akoragwo akinyitwo mbaru no menye nginya ku gĩcũa-inĩ kuria President ari ni kumwe gwa kuria kunyitaga Raila Odinga mbaru na gikiro kinene na koguo miario iria maraneana maraanirira mari muingi-ini ni uhoro wa kuonania uria maratanya magukorwo magika. Andu aya eri ni maugite matigukorwo gikiranira grimiti kana kuga uria maretie ginya makoro makioya maoni ma muingi. Reke tuigwe atongoria aya eri Raila Odinga na William Ruto ikonie o gukorwo na ndugu ya kiuteti. I'm back home here. I'm going to meet with my friends, my supporters,
and I'm going to consult widely what is going on forward, and in due course we're going to announce our way forward. So we'll give a way forward very, very shortly. There is every reason for us to accelerate the momentum for the delivery of the things that will transform our nation. And just like Odinga, he was affectionate about their partnership. There will be extensive consultations across the political divide as we work towards the unity of our country. Na todo uteti ukoragwo konainie na namba kwina ciuria cia Raila maginyitana na Ruto magikorwo na namba ihuana atia. Munini wa president kana uria wari munini wa president wa keri wa bururi wa Kenya Rigathi Gachagua augete ati arora no mende muno Raila akorwo akinyitana nao, no ona kungituika ati egukorwo agithie mwena uri ungi marauga ati ahota gukorwo atari na namba. Reke tukorwo tukigwa miario ya Gachagua. Sisi hatumwelewi Raila Odinga, na nimesema juzi nilikuwa na interview. Hatujui vile anataka, na tunangojea atoe msimamo ndio tujue vile tutakaa na yeye. Kama ataamua kuchafua legacy yake ya miaka hii yote na kuunga Rais William Ruto mkono, hiyo ni haki yake na sisi hatuwezi mzuia. Lakini hiyo haina shida yoyote, kwa sababu zile kura alikuwa nazo ndani yake iko kura mingi sana ya Kalonzo Musyoka. Hiyo itakuwa imeondoka. Pale Kisii imeondoka. Pale kwa Mlima alikuwa na kura 1.1 imeondoka. Kwa hivyo hakuna kitu kubwa sana atapelekea Rais William Ruto. Number 2, huyu Rais William Ruto amewachwa na kila mtu. Kanisa ambaye ziliunga yeye mkono zimemuondokea. Watu ya Mlima tuliunga yeye mkono 3. Hanithafu riria munini wa president wa kere wa guku bururi-ini areka akauga ataraniria darona ta mwena ucio ungi uria uri thirikari-ini ona maginyitana na Raila ta magikorwo na namba njiganu ya gukorwo igicokia president William Ruto kuria thingira-ini wa iregi thutha wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. No oho miario aririe riria akorirwo na giikaro na ceceni iria ikoragwo ikimemerekia na ruthiomi rwa giikamba akiaririria bururi wa kuma kuria Eastern kwa aria makoragwo kaingi makinyita baru mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka. Na Rigathi ni akoretwo akiuga ni aratanya gukorwo makiruta wira na Kalonzo Musyoka na atongoria agita Martha Wangari wa Karua na mundu ta Eugene Wamalwa na angi ni aratanya gukorwo akimanyitana. No akauga ati andu akuria Ukambani magwo ni kumenya ati matiri na itemi kana hado hanene thirikari-ini ino, koguo akamoria metekere kunyitana na magathondeka thirikari iria igakorwo igioka. Reke tuigwe mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua akiariria ruriri rwa Akamba. Kuchezea viongozi hapa ya Rigiji, hapana watu ya Mlima. Sisi ni wangwana, na sisi tuko na record ya kwamba tulimwahidi William Ruto tutamunga mkono na tukamunga mkono na akafaulu. Kwa hivyo sisi tukiamua kitu, tukikubaliana kitu, sisi haturudi nyuma, sisi hatujifichi mtu yeyote, sisi ni watu straightforward, sisi ni watu honest, na hiyo ndio itatuelekeza. Nake Martha Wangari wa Karua ni acenjetie bathi iria aratuire nayo iraoikaine ta NARC Kenya, no ni acenjetie ritwa ria kiama giake na agacenjia ginya marangi ma kiama giake, na kiama kiria akoretwo agicenjia kiretwo People's Liberation Party kana PLP. Ni kiama arauga gigukorwo na muoroto wa gukorwo gikiehereria a Kenya mathina mao muno ma wonjoria. Akauga liberation ikoragwo ikirugamirira kana ikoragwo ikiuga gukura, na arenda kana arauga kiama giake matanya make ni gukorwo magikura a Kenya kunywa ukia na mathina maria makoretwo makigumira bururi wa Kenya. Na riria kiama kiu giakoragwo kana kiaruguragio ntoni atongoria angi aria maratanya gukorwo makinyitana, na ni marauga uria marenda ni gukorwo magithondeka ngwataniro nene igukorwo na uritu muiganu wa gukorwo ikioya kana guthondeka thirikari iria igoka thutha wa githurano giki kingi turatanya gigakorwo kihanika thutha wa miaka 2 na nuthu. Reke tuigue miario ya atongoria kiheru aria marakorirwo makinyita Martha Wangari baru akigeria kuruguria kiama giki giake kieru. You are asking, how are you standing with the Rigiji? Kwani Rigiji alikuwa amenifanyia nini? Kwani ni shamba tulikuwa tunang'ang'ania?
maneno machache hapa na pale, and today he's a man committed. You are now our mother. Wewe utuweke pamoja. Hii timu ikisabaratika, Honorable Mother Karua, Wakenya watauliza wewe. Wewe ndio mama wetu sasa. Anatosha hatoshi. We are going to be an action-oriented unity movement. And our sister mother, thank you. Thank you for starting. When I saw you go to Rigiji, I was wondering now, sasa wanaongea juu ya mlima na wanafanya nini? Kumbe it's deeper. These who started the liberation on the 25th of June were able to sacrifice. They were able to pay the ultimate price. Who are we not to sacrifice? Nafurahi kwa sababu nimeona dalili kwa umbali ya muungano wa wazalendo, tuseme MOA. Acio no amwe atongoria aria marare igongona-inĩ riu na makauga ati marora ni marona ni kuroka andu angi aya mena bata wa gukorwo na marina bata wa kunyitithania bururi na marina bata wa gukorwo na aria medete bururi kana aria metagwo wazalendo. No mwana uri ungiuririkane president arorete andu aya akauga gutire wira mararuta na gutire kioneki menakio. No ni ndeto gukorwo tukirumirira ni turatanya munini wa president wa kere wa bururi gukorwo akiruguria kiama giake mweri-ini wa gatano. Ni turatanya ona agi megukorwo makiruguria ciama ciao na muoroto ni gukorwo na ngwataniro nene. Na oho ni tondu mundu ugwitwo Raila Odinga ni atanyite gukorwo akianirira itua riake rigukorwo kana riria gukorwo akioya kiumia-ini giki twahota gukorwo tukiona miena iri ina ngwataniro ihuanaine kana ina hinya undu umwe ya mbere ya githurano kiria gigukorwo gigiuka. Na tukirona maundu maria makoretwo makiyumiria muno kuria nenda-ini, undu umwe ukoretwo ukiyumiria ni gukoretwo na ndugamano gatagati ga thirikari ya county ya Nairobi na kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power kana KPLC. County ya Nairobi iraugire andu aya a Kenya Power mena thire wao na Kenya Power ikauga county ya Nairobi ina thire wao munene muno wa makiria ma bilioni 3 matarehete. Na thutha wa gicanjama kiu kana ngucanio, Kenya Power irathire irahoria thitima cia mawabici ma thirikari ya county ya Nairobi, na county ya Nairobi irathie iraita giko na takataka jaya wabici cia Kenya Power. Ucio ni undu umwe wa maundu maria makoretwo makiririo muno kuria nenda-ini. Undu ungi ukoretwo kiariririo ni kindu kiretwo Kikuyu privilege. Andu amwe makauga ati ruriri rwa Gikuyu ni rukoragwo ruhetwo kanya kanene muno nginya thirikari-ini, na Agikuyu kana ruriri ruru ni rwagwo ni gukorwo rugitambura ati ni mahetwo kanya kanene na kuguo ni magwo ni kureka andu angi onao magie na kanya. Undu ungi tutari naguo haha ni ati ni kurari na ndereti irari imwe ya TV na mutongoria wa mung'ethaniro onayo ni yaniriirio muno. Tugithie na mbere tugitiriha tukorwo tukirora thimo ya kiumia giki uria irauga, tondu uririkane ni tukoragwo tukiuga o kiumia no nginya tugakorwo na thimo ya kiumia giki irauga ati ya kuhia ihiaga na mambere. Uguo ni kuga ati undu uria utanyitwo kuhanika wagwo ni kuhanika o riria wajio. No kungikorwo rimwe ni kuraga uhoro ucio kuhinga kwahotekana ona wagerio ringi na ringi waga gukorwo ugikinyanira. Hau niho tugukorwo tugitirihira ndereti ya umuthi na tukorwo tukirora kuria nenda-ini uria andu marauga. Tukona mundu uretwo Margaret Ngugi ni turamuritie uhoro wa Raila Odinga na mundu ugwitwo Ruto kunyitana. Margaret Ngugi akauga ati no manyitane agikorwo ni mekwenda Peter Kahare nake akauga ati gutire undu ungiuka Raila na Rigathi manyitane. Mundu ungi ugwitwo Sarah Githinji akauga ati Raila akarugama na kiama giake na koguo hatire handu mekunyitana. No ngeithia andu eri maranjira haha ni maratwirorera gicinga muita emukuru-ini na mundu utagaga mitambo-ini wetagwo Njari Beba akauga ono muthi ni aratwirorera. Tugutire hau ni njitagwo Martin Munene na mutauri na njira ya ciiko etagwo Njoki Shege, na tugakuririkania ati mundu wa bata, mundu wa goro, mundu wagerire na mundu muthaka akoragwo ahuana tawe. Ugie na utuku mwega na turagutiga moko-ini mega ma Simon Kibe tabarira-ini ya wathire kunehera nake Joy wa Macharia na mugithi oke akorwo agitutereba. Mugie na utuku mwega. Amarita makwa njitagwo John Driver awa Ngũi Gũthua na gũkũ gwĩtagwo Sweetwater, na makiria kwenda mũndeithie tondu he mwana wakwa worire
kuma mwaka wa 2021. Uyu arari murutwo thukuru-ini umwe kuraihu na Nanyuki. No rire Juni 16 ari thiini wa Kabete National Polytechnic. Na ari ada NYS tondu ni akoretwo aingirite NYS na akarikia. Agacoka agathie kindu gitagwo nation building akarikia riu akiingira kothi. Aingirire kothi kuri January mwaka 2021 na agithie nginya Juni 16 tondu niguo muthenya niguo hindi ria orire na njira ikiriga tutangihota gutariria. Riu nirio turi hau borithi matwikire mahure borithi ciothe ugituika makihura borithi imwe thimu iri itangikura ni iriko tondu ni matiakinjanire kumahura thimu makinjira gwatuika mundu wothe wa NYS ona anginyitwo no gwetanagirwo kwa NYS na akagirwo. Uguo ti mundu wa NYS ungikorwo ari muohe kana ari muhingire na akonio kuhagwo ohagwo kumana naki na kumana kwa NYS. Riu ngikorwo ndina umiriru ikimenya mwana kitimunyite riu hau niho ndatukanirwo no ni ndachokire bado ngikora mwana kioria ndacenjagia kiregia ke statement yake chigo iria acokagira no ati we mwanake amwirire muthenya wa date 16 marikia kuria raji ati amwirire he mundu amuhurira thimu aumanja na marikia kwari nake ni agucoka before subject yake ingirite. Akijira githomo ni kiramutwara wega na ni anyonirie nginya nyumba iria makaga through practical mari ku Kabete Technical na akindumira mbica cia nyumba icio ni akite nyumba yari ya ngorofa 5 na cartons na akijira kuringana na wendi wake ri ndiendaga kurumirira kiheo kira baba wakoragwo nakio tondu baba wakoragwo ari fundi wa kiria yani arutaga athomagira kothi iria ari nayo koguo ni anjirire ni ngwirutaniria mami na ni ngwe make sure ndikamuconora na twaragia nake hindi yo mweri 14 twaragia nake mweri 14 kuri mathaa ma hwaini na tukiaria maundu maingi muno na akija ni akugeria biu ndakanjonora ari hana first born na ni akwenda gutuika kierereso kiega hari muru wa nyina uria munini tondu ciana icio indi ciciarite cirio igire na ndahoire Ngai muno na muthenya ucio na ngira Ngai aririkane mwana ucio ndakorire Nairobi tondu gukorwo na njira nyingi muno cia kura no kuri kiroko kia mweri 15 ngimuhurira thimu nigetha ndimwire good morning no thimu ndiaingirire na koretwo ari first year ona ndathomete ihinda-ini tondu ingirite January mweri wa agirite January 2021 nigetha acoke tumwage June koguo ndaikarite ihinda inene no ni anjirire hindi yo riu twaragia nake ni anjirire mam ndigucoka guguthumbura ni tondu NYS ni ritutumagira 4,500 o mweri koguo ri feeding program ni turarugamirirwo ni kiria ni turarugamirirwo ni NYS koguo na mabataro maya mangiri ndabatara mabuku no korio ringi ni kuri kigeranio gikuregister na mbeca nyingi ni ho ri ndeithagiriria no maundu maya mangi mothe mam ndigukugia ringi riu wiciria uhoro wa muru wa maitu nigetha nake ahote gukinya haria nginyite. Thukuru uroiga atia? Ndirikanaga kwari mweri 20 wa gatandatu tukiheo riboti tukirwo gukae ni murwaru na ni muhote muno kuri muthenya wa Sunday tukirikanira na nyina tuthie na ngioya ngari ya murata na tugikura no turi njira-ini tukinyita riboti ni atwikana ithie tutiagira guthii na mbere tugithie nginya Karatina na riria twakinyire kuo ri ni twagire na riciria ria uria tungimwariria tondu ni amutungatete kwa kahinda karaya na ni amwendete muno riu tukiona wega tumwaririe tumwire guka ni akuite nigetha amenyekana ni aguka nigetha akone tigiti tuhote kumutumira na riria twahurire thimu tukigwa ni muteja ni twathio na mbere tukihuraga thimu nginya tugikinya Karatina ya twakinyira Karatina tugikora renge maragicakaya ithie no twathie na mbere na kumuhurira thimu na kuri kihwa-ini piu yuka kuingira utuku ni twendire muno gukinyira nyina agiciria oro rimwe hari muratawe uria ahuthagira thimu yake riria yake ri horu riria twahurire thimu yo mwanake ucio atwirire we areciria mwanake ari guku tondu methi kuta ithatu matamuonete
nitwendire muno gukinyira na tukirara muthenya ungi wa mande kwaroka gukiari ni ndahurire bado mwanake ucio ngimuria na thukuru ni oi akinjira thukuru matioi ngimuria ni wa yes ni oi akinjira nayo ndioi ngimuria ni charge wanyu ri ni oi akinjira ndoi ngimura thio mwire gicoka ngiona ri wega andumire namba yake akindumira ngimuria akinjira ndoi na akinjira maranirie na mwanake ni ngikimira mugikogo mutonye thukuru nigetha mukire thukuru uria kuri na riria mathire thukuru magikiuga uria kuri ri mwarimu ni atonyire maundu ma mabuku-ini make akia contact yako na akihurira kuri ru muthenya wa Tuesday na riria ahurire akinjira thie thukuru nie no ndo maundu maria mari ho ni ndaumire karati na muthenya wari wa Thursday kiroko tene muno na ngithie nginya ona Nairobi ngithie ngikarira ngari ngithie nginya Kabete na thukuru na riria ndathire Kabete thukuru ri ni ndathire ngiona na mwana kire ngimura thimu akigundunga ngeti tukiingira nake tugicoka tugithie nginya wabici tugikora mwarimu na riria twakorire mwarimu akinjira ndakunengera mwanake ucio ini charge wao no murata yo twahuragira thimu agitwara tutonya borithi tugithie borithi Kabete na tukiripoti ndio ntwa na my cousin uria wakoretwo bado ari na kihinda ria hindi ya thukuru yari hinge tondu thukuru mahinga mweri wa kanari lockdown yakirirwo to muthi makiroka kuhinga rucio uguo ndangiokire uguo kindu kiria kiari ho ni ati ni ikare Nairobi ngimunyitithania na niko yake iri kuu enda manyitithanirie we agikara ku nginya mweri wa gatatu tugetha coke thukuru riu ni twathi bado twathire riu nake tugithi tugikiripoti na riria twakiripotire ri twakora muthenya wa Thursday ri ngirwo ndoke muthenya uyu ungi nie ni ndarokire ngimera ndikoroka muthenya ucio wa Friday tondu no twathikaga guka wa mwanake nie ngicokoroka otuku ucio ndakinyire karati na kindu around 5 cia utuku ngikirara Friday tukiroka tugithikana Saturday kiroko ria tene ngikarira bado ngari gicoka nginya Nairobi riria ndagithire borithi ngikirwo tugikiandikithia tena o ringi na ngikirwo kindu kiria kihone atiriri wambe uthie city mochari wathie ureka ni kwa na mwiri mwiciragia niki giathire na mbere ni twari close muno na mwana ucio wakwa ni tondu ona hindi ri orire ni ndakorio na thauti ya thumburi ihinda inene muno ni tondu guthua ona thimu yake ngiakorire ni ari na thina wa thimu na thimu yake ngiakorire ri thuku ni ahuragira thimu na thimu cia andu angi na ndakomaga ta ahurire thimu na ndaiguaga hindi ciothe mam tondu ni anagia na base mam ni guthua riu nginya riri orire ni ndageire na nganja muno tondu ni ndarigirwo atiriri mwana wani na muthenya wa mbere ndanajariria na nginya hindi iria arari nginya ari training akamahoya thimu na akaje mamu nikimaliza kuongea na hii simu utumia afande 100 sababu nimengangana kumuitisha simu koguo ri undu ucio ni uhingicaga muno ngarigwa atiriri kari kiki wonire ni atia gwathire nigetha gutwike mwana ucio no akire na akire fiu tondu riu ri hindi ria angiakirire ri ni riria ari kiria ari akuruta ari kiria ari recruitment hindi oni angiakirire tondu matiari marie na aciari hari mieri 9 iyo ya kurikurutwo matiaragia na aciari makiraga uguo mwana agitire ino nigetha mugathie pass out nigetha mugire mwana wanyu no ni anganganaga fiu na ni atigagira ni ahurira na angiahurire thimu yakwa ya kuingira ahuragira ithe akamwira ngwenda kumenya uria muhana Samia hana atia Samia ni mwanyi no ya munini inywe na inywe muhana atia baba ona ndarikia kwari na thimu ino ri uhutumira afande igana nigetha rucio ndamuhoya thimu ndakanyime koguo ri ni maundu macio ni mahingicaga muno na ni ndigagwo atiriri kari kionire no ni thiini wakwa ri na ndahoya Ngai muno ri Ngai ni andaithire mwana ucio ari o muoyo na mbe na muhurire ni ndigahotire kumitirezi uria ungiamitirezire ne DCI na matigana kunjira ati na mbeo ni eno tondu nie na ni Safaricom ndingikihenda teo no maheanire thuru borithi ni mwanake uhana atia kuri mundu uria ungimuona George Gothua ndereba ari mundu brown ndari muiro ari chocolate uguo na ungiamurorire wega ri ithniuru riake kuri kaundu ri karaga haha uguo tari na kanyamu haha uguo alafu ri ari mundu aria ni endete kurera njuiri ndendete kwenja njuiri no ndareraga ire ndiredi no ni endete njuiri na ari na nderu iria nyingi
cia nderu cia macarubu ni endete nderu nyingi no riu kuringana na kuria atrainirwo kwa NYS ri ni akorirwe enja njuiri icio no ona angiokire rutha ndenjaga njuiri ni endete njuiri koguo ri ni mundu chocolate na timukuhe na timuraihu na magego make mothe mesawa ndari na thenya gikeno kiao ni mwana wao agionekana ndimuita mwana wa latakwa nimwikuma ari munini ndari mwalimu wake wa Sunday school so nijui mitugo yake ni mwana mwega ni mwana akurire kanitha-ini akiparticipate kanitha-ini maundu maingi mega agathoma primary agathoma secondary agakinya guthie college o agicoka kuri aciari ake tugeta kanitha tukahoya tugeta itura tukahoya na tugaikara twitikitie Ngai no agatuiguira tha muthenya umwe na nitwitikiri ni agutuiguira ungena inyu mukinyite guku twina kioneki kiega muno ni muri twitira report njega kuona ni mukinyite guku ri twina witikio munene muno noguo muri tutatucokie ngatho ni njitikitie uguo ru mukite guku inywe muhana timu ya Inoro ni mugututeithia kuona mwana ucio ni tondu nie uguo ndi ndurite na ruo runene muno ni ndakinyire handu nginya ngirwara na ngikoma nginya thibitari no ndu wa mwana ucio tondu guthwana wari hope nene biu hari ni ndiegwa no gukinyire hinda ta riu na ni tumiranitie ngoro biu na mwana ucio na gutiri undu no mwe guthwa ngiekire agikumenyithia nginya ona andu aitura ri ni moe mwana ucio ari mwathiki ndari muremi ona hanini na ni ndamurereire kanitha-ini ndarereire guthwa kanitha kuma ari Sunday school nginya kugimara gwake koguo ni njigua hinya muno na ngaigua ngoro yakwa ina ruo ruingi ni tondu na hindi yo ndakoma thibitari na ndauma ni ndathire nginya counseling na nge counsel wo ihinda inene na Ngai akindeithia na ngigia na hinya no kuma hau ri DCI ni atwirite nginya tuthie tumwethe na guku Garissa kuri andu morite matwikaga maikitio ruwi rwa Tana River ni tuthiete nginya kuu twathiete na mutumia uyu twinake guku na agituteithia akindeithia guthie kuu na tukifiumirire yothe tuonirio no ni hakwa ni ndaiguaga thamiri ikinjira mwana wakwa ndari guku na tondu twari huciano nake muno ri na uti handu twari na thina nake ri korwo ni wira onire ri indangiana gitwira miaka iyo yothe miaka riu irathi gukuhiriria na itondu agakinina miaka na mwaka uyu Juni iri ndangigitwirite ko ni wira agithiaga itondu riu angikorwo ni wira ri na ndari akiripoti ito ikorirwo ni handu akigirwo handu atagio no kwa contact na aciari ko ni wira kiu ni gituma njuge ni kura orire tondu ko ni wira angiana twira ona na mathiaga na nja bado no mandikagira aciari ona maga kumuhurira thimu ni akuingira FB na agakiuga kuri akiri coka na mucii guthua ni tukwendete na ngoro emwe niwe tutiari gathina na ende tutiari na inegene na tungiafataririo undu hari we guthua ni kwaraniria twaranagiria ndakwihoya kuri uri coka mucii ni tugwetereire ni turirite kahinda karaya na maithori maitu matire mathira tafadhali o kuri uri coka mucii ni tugwetereire George guthua ndereba nie ni mamu wanyu ni ndaguthaitha guthua ucoke mucii twina kiha muno ni undu waku tuturite tugwethete ona muru wa nyukwa ni ahinyiririkire muno tondu wa mutigire ari form 3 na nginya agika kigenio gia form 4 ni agwire ni undu wa stress nginya kondu ekaga counseling ari cukuru koguo ndingikuhoya tu guthua na tha ciaku oi ndaguthaitha tucoka mucii ona ni kaba tugio hari uri nigetha ngoro citu ciganire ndaguthaitha tu guthua ndenyihitie ta muciari waku umenya riu nie ndigitwo na Samia ari wika kandi ndirakubatara muno ni ndirakubatara guthua tondu emu yakwa yari uteithike no riu ndirakuona na tutirakuona twina ruo runene muno tuhana aciari ona tutiriaga wega kana ona nginya tungicemania family tucemanagia ugakora hari undu uratigia tondu ria twathiaga nginya get together na kundu guothe twathiaga no wagera ku entertain andu a family muno koguo ndaguthaitha guthua coka mucii ndirakuhoya ndinyihitie hana mamu wanyu
tucokerere guthua geria tukuga kuri ori nengeretie muno gugwetha ona ningwandikiire message nyingi muno WhatsApp kiria Facebook to no ku ndona gataingihota gugukinyira nakuo no gutiyo ne more wacokia kana ekonania ni ukite hari we guthua ndaguthaitha tu hari ori coka mucie bro wadigire de high school ndarikirie na nginya college na bado ndarikirie koguo nutigitwo na part nene muno utari ura capture uigi kuhoya tu uke mucie twende gukoro hamwe na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria aigiaga guku goca niki kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio ikara mitambo-ini na ureke roho waku wambarare Hosana gutabrokia mwihoko na gikeno unyitete kiambiriria kiaguo wega ukandira uhoro wakwa wa thutha o muthenya thaa 11 cia rucini o guku kwa Inoro TV Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4